Ndereti ya wigirĩrĩki ũrĩa bunge ya bũrũri na Senate cirĩ naguo harĩ haro ya COVID-19 nĩthiĩte na mbere na woni wa kana bunge nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkuruhanio harĩ ikundi cia andũ arĩa metĩkĩrĩtio nĩ thirikari gũthiĩ na mbere na motungata ona thutha wa mathaa ma kwaga kuma nja makinya kũheanwo. Mũbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua akĩendekithia kũrĩ thirikari atĩ bunge ĩtĩkĩrio gũtungata ona thutha wa thaa ĩmwe. All the measures that President Kenyatta has given to combat this virus must come to Parliament. So we must go to Parliament. At the same time, we cannot just stay in Parliament. We must come in our representative role as members of Parliament, come to our people to get feedback and also talk to them and provide leadership. So we must be between here and Nairobi all the time. And that is why we need to be gazetted as essential service providers so that we don't even have to wait for the curfew. Some of us have no business being in the house. We must be up and about everywhere, talking to our people, making sure they have what they need. Retana arigita riri riheanĩtwo nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri Aden Duale kiuga atĩ bunge ĩrĩ na itemi rĩa kũnyita harĩ haro ya COVID-19 na ũguo ndĩbatiĩ nĩ kũgathĩkĩrwo mĩtaratara iringaine na ya mũingĩ. Na rĩu Rigathĩ akĩũria thirikari ĩkuruhanie ambunge haro-inĩ na njĩra ya kũmetĩkĩria kũingĩraga na kuma kaunti-inĩ ya Nairobi makĩria arĩa mahutĩtio nĩ curfew. Harĩ mateta marĩa makoretwo makĩyumĩrĩma kana ambunge nĩ maranyita itemi harĩ gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa waya gũkorwo hinyĩrĩrĩkĩte. Rigathĩ nĩonekanĩte gũtetera ambunge akiuga atĩ ona arĩa marateithania mararuta mbeca mĩhuko-inĩ yao no ti iria mangĩkorwo mahetwo nĩ thirikari. Ndire mũjumbe ũngĩtĩkĩra na ti atĩ kuuga atĩ mbeca cia mũcara matiraruta wĩra nacio. Mũndũ araruta wĩra nacio kũrĩa athurĩirwo. Nĩtũrateithia andũ arĩa mahurũkĩte no gũtiracemanio gũtirĩ onganio mbeca cia mathiko tukamagũrĩra mathandũkũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũreka ũruta kwanĩrĩra na ndeto icio cia gũtinda mũndũ akĩanĩrĩra mũno nĩ atigana nacio. Mũndũ nĩ ekĩtwo maũndũ tũrĩa kũhota na andũ ake kahora no niĩ ndingĩtĩkĩra atĩ njoe mũcara wakwa atĩ nĩ anene yobi atĩ wĩikaragĩrwo thĩ nĩ kamĩtĩ atĩ ici ũrĩa ĩkũgaĩra andũ akwa igakinya gwakwa rĩ niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo ngũnengera andũ akwa direct. Rigathĩ akwaragia taũni-inĩ ya Karatina hĩndĩ ĩrĩa kũheaga mũingĩ ũrĩa ũhũraga biacara thoko-inĩ andũ a nduthi hamwe na maabithaa borithi rembeko cia maniũrũ hamwe na sanitizers akĩũria maabithaa borithi gũteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia na kũmatara. Twĩna andũ aitũ arĩa marendagia mĩkawa me mĩciĩ matirĩ na irio cia kũrĩa tũkwenda matũmarwo mbeca. Twĩna andũ aitũ arĩa marendagia irabu nĩ tũkwenda tondũ me mĩciĩ matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa matũmĩrwo mbeca cia kũrĩa. Twĩna ndereba citũ na makanga arĩa maratukuaga andũ gũthiĩ Nairobi me mĩciĩ nĩ marũgamirie ngari matũmĩrwo mbeca. Twĩna andũ aitũ arĩa mararutaga wĩra mĩarĩro na soko mujinga arĩa marendagia thoko ya kuma thinacara ya hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ me mĩciĩ matirĩ na indo cia kũrĩa. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngugi.